Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twakinya kahinda karia ngukwiriire ati ni tukorwo twina mutungatiri na kiumia giki kia mbere tukoragwo twina Reverend Simon Kimani kuma kuria mwena wa Rwaka na ni okite guko thiini wa studio cia Gikuyu TV nigetha tunyitanire thiini wa tabarira ya gukenga Sunday edition na ni akoretwo ari wa kirathimo muno na ono muthi uyu ni njui ni akuite kirathimo giaku koguo witikire guikara oho mitambo-ini ndagika iria tugukorwo twinake haha tukirikiriria no uriuga nima rucio rwaku ni rwega gukira umuthi ngetuma Kumi Pilot tabarira ni ya gukenga Sunday edition riu njitikiria nyiti ogeni mutungatiri Reverend Simon Kimani mutungatiri. Yes. No ageithika. Ndageithika. Karibu sana. Asante. Na ngehoka ati kuma rĩrĩa twĩrĩgaine mweri tariki 16 wa August nginya rĩu Ngai nĩ akũmenyereire. Ngai nĩ amenyereire. Na nĩ andathimĩte. Amen. Na twĩta kanitha nĩ atũrathimĩte. Nĩguo. Amen. Amen. Niĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkuona na gũkuona wĩna thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Ndũkĩambe ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Amen. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu toguo waigua njitagwo Reverend Simon Kimani na hunjagia na kanitha witagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry na kanitha ucio wi Rwaka na ugienda guka kanitha-ini gwitu ta uria ngwiraga ugiuka na ngari cia barabara uguthie haria Koja Mosque woe ngari iria igeraga route 114 na uge uigirwo Gacharage Junction kanitha witu uri hau barabara-ini na ni ndakunyita ugeni ukienda guka ukiuma na Limuru ukuhamba ngari icio ciukaga Rwaka cigera route 114 na ukuga uigirwo Gacharage Junction wahituka tauni ya Ndenderu hau hangi ugiuka na Rwaka head stage iyo ngitagwo Gacharage Junction na ni ndakunyita ugeni kiumia ta kia muthenya wa umuthi twambagiriria ibada thaa 4:30 kinya thaa 6 kindu na 45 na ni ndakunyita ugeni tukorwo na Deliverance Thursday kuma thaa 10 kinya thinacara na nuthu na ugiuka ni ukurathimwo ni Mwathani. Amen. Mutungatiri ta turirikanie weekdays ni mucokereirie kanitha-ini. Ni tucokereirie kanitha-ini weekdays na otoguo ndaiga Thursday tukoragwo na Deliverance class every Thursday tukoragwo na githomo kia Deliverance kuma thaa 10 nginya thinacara na nuthu Nĩguo. na mundu angienda kunyona ni ngoragwo Tuesday kanitha-ini wa iri ni ngoragwo ndi kanitha-ini kuma thaa 5 nginya thaa 10 Nĩguo. Yes. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaga gũkũ no arathimire andũ mũno na kiugo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩramenya atĩ makĩria kĩhinda-inĩ ta gĩkĩ andũ aingĩ magĩthiĩte makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte na magakorwo atĩ ona andũ aingĩ nĩ maratara hathara angĩ nĩ maratara kũbutwo wĩra kana kũrũgamio wĩra angĩ nĩ maratara atĩ biacara ciao nĩ mahingire na nĩ ũkoretwo ũgĩũka gũkũ na ũgatũhe kiugo gĩa kĩĩrĩgĩrĩro na kĩa mwĩhoko nĩ ndamenya na ngetĩkia Ngai atĩ ona ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ aharĩrĩirie na agekĩra kĩndũ thĩinĩ waku na nĩ ũkũgayana na mwĩroreri kĩndũ gĩgũtũma agĩe na mwĩhoko na etĩkie atĩ no egũtoria nĩguo. Ngai nĩ ahete kiugo kia mwiroreri wa Gikuyu TV na kiumia giki kia mbere kia mweri wa kenda mweri uyu ni mwega ni mweri wa Ngai na ni ndiretĩkia ati Ngai nĩ egũcerera mũtwĩroreri mweri-inĩ uyu wa September na mwiroreri nĩ ekuona kirathimo kia Ngai mũtũrĩre-inĩ wake na undu uria wi wa bata ni mundu kwihoka Ngai niguo gutiramakania maundu maria uragerera ungihota kwihoka Ngai no ahote kugarurania maundu mothe na wa mwihoka na wa mwirigirira na wa mwitikia Ngai no agaruranie maundu mothe na matue mega muturire-ini waku. Yes. Muthenya ũmũthĩ ndenda o gwĩtĩkĩria tu nigetha ũtũhe kana ũtũhe topic ile wĩna muthenya wa ũmũthĩ kana kĩhunjio gĩaku kĩa muthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na nĩ tũkũhoya nĩguo tũthome kiugo kĩa Ngai ngwenda kwaria ũhoro wa restoration ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩtie ũhoro wa restoration na umuthi ni gwenda guthii na mbere na topic iyo ya restoration tondu Ngai biacara-ini ya gucokereria andu ake uria maundu mari korona itanoka
Ngai nĩ arenda gũcokia andũ ake hau no harĩ ũndũ ũngĩ njaragia tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai ũhoro wa restoration Ngai gatĩrĩrĩ Ngai akĩũmba mũndũ rĩ Ngai akĩũmba mũndũ hena design ya mũtũrĩre waku ĩrĩa Ngai abangĩte wũikare na rĩrĩa tũraria ũhoro wa restoration rĩ Ngai nĩ akoragwo thĩinĩ wa biacara ya gũcokia andũ ake kũrĩ design ya mĩtũrĩre yao ĩrĩa Ngai athondekete kuma o kĩambĩrĩria matanoka gũkũ thĩ nĩguo yes na nĩ kwenda tũhoe nĩguo tũthome kiugo kĩa Ngai na nĩ tũkũhoya Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũtwĩroreri harĩa hothe aratwĩrorera twahoya Mwathani tũkĩgayana kiugo gĩaku nake Mwathani ũmũrathime na ũmwambararie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya Mwathani gĩkĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri ũyũ wa kenda andũ aku Mwathani ũmarathime no mahe hinya na ũhoti na ũtugi waku Mwathani wa gũtherema mweri-inĩ ũyũ wa September thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia in Jesus name we pray amen na nĩ kwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Ayubu 14 kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Ayubu 14 mũhari wa mũgwanja kinya mũhari wa kenda the Ayubu 14 koma kinya mũhari wa 10 ngwambĩrĩria wa mũgwanja mũtĩ watemwo nĩ hakoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ wahota kũringũra ũrute thuna ona mĩri yaguo ĩngĩhohera tĩĩri-inĩ na gĩthukĩ kĩaguo kĩũme wona maĩ ũthundũkaga na ũkoimia honge o ta mũtĩ mwĩthĩ mũhari wa 10 Ngai gatĩrĩrĩ rũga mũhari wa 14 thiĩ mũhari wa 14 haya mũndũ angĩkua rĩ no ariũke nĩ kĩũria ĩroria mũndũ angĩkua rĩ no ariũke no niĩ rĩ nĩnjetereire mahinda mega ngweterera o nginya mahinda maya ma thĩna mathire amen reke tũkinye hau nĩguo na nĩ tũigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩatwarĩria gĩatwĩra na ngugĩte hau mbere ngwaria ũhoro wa restoration na tondũ Ngai thĩinĩ wa biacara ya gũcokia andũ ake ya gũcokereria andũ ake na nĩ ona gĩthũngũ twĩtaga restoration ya gũcokereria andũ ake na nĩ kwenda njuge atĩrĩrĩ toguo ngũgwetete hau mbere atĩ Ngai nĩ egũtũcokia harĩa ũrĩa maũndũ marĩ korona ĩtanokari na toguo ngugĩte atĩ maũndũ nĩ megũcoka kawaida rĩ na nĩ kwenda nĩ ndaria ndaiga atĩrĩrĩ onokorwo nĩ kũrĩ andũ maũndũ mao matina affectwo nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ ma affect bũrũri wa Kenya no kwĩ andũ matanaigua ihutia muno ya maũndũ kũgarũrũka na njuge atĩrĩrĩ onokorwo mũndũ ndaiguĩte ũguo rĩ nĩ ngwarĩtie Ngai kwĩna design ya mũtũrĩre wa mũndũ o wothe ĩrĩa Ngai athondekete mũndũ ũcio atanoka gũkũ thĩ na mũndũ ũcio atanamũmba tondũ Ngai arĩirie Jeremiah thĩinĩ wa Jeremia 1 mũhari wa 4 na 5 akĩmwĩra ũtanagĩa kuo nda-inĩ ya mamu wanyu rĩ niĩ nĩ ndakũĩ ngĩgũthura ngĩkwamũra ta mũnabii wa kũhunjĩria mabũrũri maingĩ na koguo nĩ atĩrĩrĩ atanagĩa kuo nda-inĩ ya mamu wao Ngai nĩ amũĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai amũthurire na akĩmũitĩrĩria maguta akĩmũtua mũnabii wa kũhunjĩria mabũrũri maingĩ na gũtirĩ mũndũ ũkaga gũkũ thĩ atarĩ na gĩtũmi kĩa Ngai mũtũrĩre-inĩ wake hatarĩ na design ĩrĩa Ngai amũthondekeire ya gũikara mũtũrĩre wake na koguo Ngai nĩ akoragwo thĩinĩ wa biacara ya gũcokereria andũ ake gwĩ design ya ĩrĩa amũombĩte design ĩrĩa athondekete ya mĩtũrĩre yao rĩu tũke haha harĩ kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ mũtĩ watemwo rĩ nĩ hakoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro gĩthũngũ nĩ kiugaga hope nĩ hakoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ
wahota kuringura urute thuna na Biblia iratuonia atiri muti watemwo ri muti watemwo toguo Biblia yatura muhari wa nyanya muti ucio ni kuhoha uhohaga uhohagira tiri-ini na githuki kiaguo gikoma na githuki kiaguo gikoma na githuki kiaguo kioma ri uguo ni kuga muti ucio ni wakua ni kindu gikuo tondu Biblia ya githungu yugaga atiriri muti ungikua ungikua ri no ni gukua ukuaga no Biblia yatwira atiriri ni hakoragwo na kirigiriro maundu no mathuke miturire-ini ya andu no tutiagirire kwaga kirigiriro tutiagirire kwaga hope mwihoko ni twagirire kugia na hope ya maundu mega maundu mothe no reke njuge ati ndenda kuga atiriri shaitani no akuire biashara shaitani no akuire maundu mothe no shaitani aya maundu macio mothe ndikuona ta akuire maundu mothe ungireka shaitani akuire kirigiriro ndio ni akuyiria maundu mothe muturire-ini waku tondu kirigiriro hena kirigiriro ona muti watemwo na wahoha na githuki kiaguo kioma ni hari na kirigiriro ati wahota kuringuka urute thuna na ndirenyera tondu he handu ndirenda gukinya muhari wa kenda Biblia yaiga atiriri na githuki reke twambirie muhari wa nyanya ukiambiriria uraiga ona miri yaguo ingihohera tiri-ini ri na githuki kiaguo kiume ri wona mai uthunduke Biblia yakwa yaiga atia wona mai uthundukaga na ukaimia honge ota muti mwithi amen wona mai ni kwenda kwaria uhoro wa uguo Biblia yaiga wona mai hau niho kwenda kuga uguo wona mai ri it doesn't matter uguo kwite uguo hohete no gakwari wona mai ri no ni uthundukaga no kaimia honge ta muti mwithi tukihuthira gikuyu njugi atiriri mai wona mai kiugo giki mai ri na githungu Biblia ya githungu ri yugaga the scent of water uguo niguo Biblia ya githungu itaga mai maya na njugi atiriri tukirora kuma kihumo kia uguo scent of water kama mai maya Biblia irario horo wamo thiini wa muhari uyu ri kuma kihumo gia kiugo kiu ri scent of water ri scent of water yugaga atiri eminaga mai mari muoyo mai mari muoyo na kiugo kuma mai mari muoyo ri kiumete hari kiugo hari maundu matatu kuma kuri the original language of the Bible area Greek yaragia uhoro wa maundu matatu maundu maya matatu wa mbere ri yaragia uhoro wa roho mutheru yaragia uhoro wa roho mutheru wa keri igacoke kari atiriri kiugo kia Ngai kiria kiri muoyo na uhoro wa gatatu ri ikaria uhoro wa maguta ma Ngai maundu macio matatu na koguo haha Biblia ikiuga wona mai ni uthundukaga no kaimia honge ta muti mwithiri Biblia irenda gutwira atiriri na undu wa roho mutheru na undu wa kiugo kia Ngai kiria kiri muoyo na undu wa maguta ma Ngai anointing ni uthundukaga ukoimia honge ota muti mwithi hau ni ogwenda mutwiroreri anyite ati kiugo giki kia Ngai mai mari muoyo wona mai ri kiminaga mai mari muoyo na mo mai mari muoyo ri thiini wa verse ino ngirora kuri kihumo gia kiugo giki muhari-ini uyu ri kuma kuri riu language ya Biblia ri iria yakiambia na ni Ogiriki ri iminaga maundu matatu uhoro uyu warutirwo uminaga maundu matatu kiugo roho mutheru na kiugo kia Ngai kiria kiri muoyo na uhoro wa maguta ma Ngai na koguo Biblia irenda kuga atiriri ona muturire kindu gikuite gigakwo fiu nayo ni hari ni hari muturire-ini wa mundu ithukite piu na undu wa gutungana na roho mutheru
na undu wa gutungana na maguta ma Ngai na undu wa gutungana na kiugo kia Ngai kiri muoyo hali iyo ona ikuiteri no ihote kugia na muoyo na ihote gutura riki uguo niguo kiugo kia Ngai kirenda tumenye na wona mai muti ucio umite no kahoha na githuki kiaguo gikoma gigakua ni hari na kirigiriro ati muti ucio kana hari iyo ingitungana na hinya wa Roho Mutheru icoke itungane na kiugo kia Ngai kiria kiri muoyo icoke itungane na maguta ma Ngai no ihote kugaruruka uguo ni kuga atiriri gutire situation ona imwe ithukite kiasi gani ingitungana na hinya wa Roho Mutheru netungane na kiugo kia Ngai kiria kiri muoyo netungane na maguta ma Ngai no ihote gutura muoyo no ihote kugaruruka netwike ya gukenerwo uguo niguo kiugo kia Ngai kirenda tumenye na njugi atiriri ngiaria uhoro uyu wega tuthie thiini wa Ezekiel 37 riria Ezekiel atwarirwo ni Roho wa Ngai gituamba-ini kia mahindi momu na akirwo arathire mahindi Biblia yuga atiriri erirwo arathire mahindi na Ngai akimwira we niwe ukwaria kiugo kiria kia Ngai ariirie mahindi macio momu mahindi macio momu ri kiugo kiu kia Ngai ri ni kiarehire muoyo thiini wa mahindi macio momite na magakorwo manyagikite uguo ni kiugo kia Ngai no horo ungi akirwo atiriri arathire ruhuho rume miene na ruke ruhurutanire mahindi ruhuho ri ruhuho ni muhano wa Roho Mutheru thiini wa Biblia yuga ruhuho na umenye ona ruhuho niruo the east wind niyo yokire ikigayukania Red Sea na koguo ni atiriri ruhuho ni muhano wa Roho Mutheru kiugo kia Ngai kiu erirwo aririe hali iyo na situation iyo nikio kia kiugo kia Ngai kiria aririe na kanua gake akirwo ariria mahindi maya atharuhuho rume mienena na koguo ni atiriri uguo niguo na mahindi macio magitura muoyo niki tondu ni mahutanirie na hinya wa Roho Mutheru na makihutania na kiugo kia Ngai the active word of God kiugo kia Ngai kiria kiri muoyo na makihutania na maguta ma Ngai magituika jeshi nene na itari nene ria Israeli niguo na koguo ni atiriri mutwiroreri wa Gikuyu TV ndirenda kuga atiriri toguo Biblia iratwira ona muti watemwo no hohe na githuki kiaguo kiume kama gikwire tiri-ini kama githire na undu wa kiugo na undu wa mai mari muoyo wona mai niguo Biblia ya Gikuyu iraiga Ngai ya Githungu yuga the scent of water ukirora the original kuma kiugo kiu haria kiumite from the living water na living water ni maundu matatu ni kiugo kia Ngai uguo niguo ndirenda mutwiroreri amenye na koguo for your restoration niguo Ngai ahote gugucokia niguo Ngai ahote gucokia maundu maku haria marari ona makiria ya haria marari corona itanokari na niguo Ngai ahote gucokia muoyo kiria giothe gikuite thiini wa muturire waku ri urafatara tu kuhutania urafatara kuhutania na maguta ma Ngai urafatara kuhutania na kiugo kia Ngai kiria kiri muoyo urafatara kuhutania na hinya wa Roho Mutheru icio nicio itumaga maundu magaruruke na macoke gukorwo macoke kugia na muoyo maundu maria makuite na makoragwo na magathira uguo niguo ndirenda mutwiroreri amenye na koguo ni atiriri mundu wothe mwa Ngai muhonoku ena Roho Mutheru thiini wake ena Roho Mutheru thiini wake na koguo ni atiriri tondu twina Roho Mutheru wa Ngai thiini witu ri twagiriire na undu wa Roho Mutheru kwariria situation ici tuciaririe kiugo kia Ngai na tucoke connect tuige rungu rwa maguta ma Ngai na hali citu ni igucoka uria ciagirire gukorwo iri
uguo niguo kiugo kia Ngai kirenda tumenye na undu wa kuhutania na mai Biblia ya dogo yugaga when it comes to contact with the scent of water no uhote gutura muoyo no Biblia igatiriri hena kirigiriro mundu wothe wina kirigiriro ri ona maundu mathuka atiari ndetikiraga kuraga kirigiriro thiini wake ndetikiraga kuraga mwihoko thiini wake tondu mundu ucio ni etikitie Ngai ati ndetikiraga kuraga kirigiriro ndetikiraga gutuika hopeless na githungu for there is hope ona muti utemetwo no gakuira thi no na kihonge gikoma ni hari na mukirigiriro ati no uhote gutura muoyo na undu wa kuhutania na mai na undu wa kunungira mai ndira interpret ya githungu yuga na undu wa kunungira mai no uhote guthunduka na umie honge ota muti mwithi Timote mukuru okay kuri mukuru tamuti mwithi na uguo ndirenda kuhe mwiroreri wa Gikuyu TV mwihoko haria hothe uratwirorera niguo gutire situation ona imwe miturire-ini itu itangihota gucenjia na kugaruruka yambiririe gutu favor na yambiririe kuruta wira guturehera umithio miturire-ini turafatara already guka into contact na mai mari muoyo the living water na mai mari muoyo ndaiganiriri ni kiugo kia Ngai the active word of God kiugo kia Ngai kiria kiri muoyo turafatara guka into contact na hinya wa Roho Mutheru turafatara guka into contact na anointing ya Ngai maundu macio matatu ri no mahote gutuma kindu giothe gikuite giture muoyo amen leke jari uhoro wa maguta ma Ngai ni ndari uhoro wa kiugo kia Ngai uria Ezekiel erirwo arie kiugo kia Ngai aririe situation iyo na soke athe ruhuho na ndaiga weed ni kiria ni muhano wa Roho Mutheru akirwo aige ruhuho ruke ruhurutanire hinya wa Roho Mutheru jari uhoro wa maguta ni tuwe Biblia yaragia uhoro wa Elisha munabii uria wagire mumugai Gehazi ni undu wa uria akorokeire utonga wa Namanire akiremwo ni kugaya maguta no thamaki wa Ngai no ni wa gutiganirwo maguta uthamaki wa Ngai ni wa gutiganirwo maguta na akiremwo ni kugaya so Elisha ri akiaga mumugai maguta na Biblia yugaga atiriri Elisha agikua na koguo akuire ena maguta maria akuite maria gaite kwi Elijah ni tuwe gaite kwi Elijah double portion ya Elijah maita meri ma maguta maria mari muturire-ini wa Elijah no we ndonire mumugai tondu uria wari hakuhi nake Gehazi ri ni ngirirwo ni roho wa mukoroko Gogoro wa mukoroko no utumia andu mage kugaya maguta ma Ngai no ndirenda kwaria uhoro wa anointing njugi atiriri riria thikirwo Biblia yugaga atiriri ni kuri andu maimaga ita-ini jeshi na mundu wao ari mukuo mamukuite oguo makiona ni megukinyirwo ni thu ciao makimuikia kaburi karia Elisha munabii athikitwo kari na mahinde tu na Biblia yuga mundu ucio wari mukuo riria autire ugo mahinde ma Elisha tondu hari na anointing Biblia yugaga merire mutitige kundigana mutite jeterere akiriuka akihota kuma niki tondu ni okire into contact with the anointing akiriuka tondu kindu giothe gikuite togo Biblia iratwira haha kingeuka into contact na mai mari muoyo na ndaiga mai mari ha yatwira contact na mai na hakira mina mai mari muoyo na mai mari muoyo ni maundu macio matatu kihote guka into contact na anointing no kihote gutura muoyo na reke njaririe mutwiroreri wa Gikuyu TV ni mwiri atiriri ni wega kumenya atiriri nie ni njitiganitie na ndagitari na ni njitiganitie na guthie thibitari no ni njui
nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa yendaga medical attention na nĩ kũrĩ mĩrimũ yendaga spiritual attention. Na thikũ ici ndagĩtarĩ nĩ imenyete, no ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akwĩre atĩrĩrĩ ta thiĩ ũhoro ũyũ ũwethe kũndũ kũngĩ tondũ ndũrabatara medical attention, ũrabatara attention yake. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagio nĩ ndagĩtarĩ na ĩrĩa ĩtahonagio nĩ ndawa, ĩhonagio nĩkĩ? Ĩhonagio nĩ kũhoerwo, nĩ maguta yendaga spiritual attention. Na kũrĩ andũ angĩ mamistakaga kwĩ mĩrimũ agakũhoera. Ta rĩu niĩ he mũtumia ndĩrahoire ũratete matũ kanitha-inĩ gwakwa, matũ make makorora ũguo agatuĩka ndaraigua kĩndũ. Na rĩrĩa ndamũhoeire ngĩũria Ngai kĩũria, ngĩra Mwathani, mũndũ ndangĩũra matũ erungu rwakwa, erungu rwa maguta marĩa ũnjitĩrĩirie. Ngai akĩnjĩra ndĩmũhoere, na ngĩthiĩ ngĩmũigĩrĩra moko ngĩmwe. Ndarĩkia kũmũhoera-rĩ, ndamwĩrire athione ear specialist tondũ nĩ ndaiguire the spiritual part nĩ yehera, arabatara rĩu medical attention. Na rĩrĩa athire tu no gũthambio athambirio matũ magĩcoka kũigua marĩa morĩte biũ. Koguo ndaiga atĩ nĩ kũrĩ atungatĩri arĩa ũngĩthiĩ makũhoere na makwĩre ũndũ ũngĩ, mage kũmenya atĩ mũrimũ ũcio waku nĩ ũrenda still medical attention. Na kũrĩ ĩngĩ ũngĩhoera mũndũ ndĩmwĩre ona ndũgathiĩ thibitarĩ, ona ndũkanyue ndawa, it is done. Rĩu nĩ ndĩrenda andũ ma understand ũguo. Nĩ ndaria ũhoro wa maguta ma Ngai atĩ rĩrĩa kĩimba kĩu kĩaigĩrĩirwo mahĩndĩ-inĩ ma Elisha mũnabii, tondũ akuire na maguta ndonire mũmũgai, maguta ma Ngai makĩriũkia mũndũ ũcio warĩ mũkuũ kana mũjeci ũcio warĩ mũkuũ, akĩriũka agĩtũra muoyo. Ĩho Bible-inĩ na nĩ kwahanĩkire ũguo. Na kiuga na ndaiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai Jesu Kristo aririe thĩinĩ wa Johana 6 akiuga ciugo ciakwa nĩ roho, ciugo ciakwa nĩ roho, my words are spirit and life. Na nĩ kwenda tumenye atĩ life ya Jesu Kristo ndĩarĩ thakame-inĩ, life ya Jesu Kristo yarĩ ciugo-inĩ ciake. My words are spirit and life. Rĩu mũthĩ nĩ ndabundithia maũndũ mũno na ndikwenda tũthiĩ maũndũ maingĩ mũno, na ona kĩgunyũ kĩgĩire cama, ona tũtiramenya ndagĩka citũ igĩthira. Nĩkĩgĩire cama mũno ũmũthĩ, nĩ tondũ ũmũthĩ ũrathiĩ ũthiĩte ũrikĩrĩte, na ngũkĩhoka ũguo noguo ona kũrĩa kanitha-inĩ gũgũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ũmũthĩ nĩ ndakena mũno na ndathoma maũndũ maingĩ mũno, na ndamenya atĩ mũtwĩroreri onake nĩagĩa rĩu na wĩtĩkio atĩ ona ti hinya ta ũrĩa ararĩ naguo gũtanoka corona, nĩ hinya ta wa mũndũ mwĩthĩ, tondũ nauga mũtĩ ũyũ twerwo atĩ ona gũkuĩte no gatuĩka atĩ gĩthukĩ kĩu nĩ kĩũmagaru, kĩanungĩra maĩ kana kĩarĩa na kĩgunyĩ kĩa maĩ tu, gĩgũcoka gĩkũrirũka rĩngĩ ta mũtĩ mwĩthĩ. Koguo nĩ ta kuuga atĩ mũtwĩroreri, ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkũhetwo nĩ Ngai nĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ hinya ũrĩa aracokerio rĩ ti ta ũrĩa ararĩ naguo corona ĩtanoka, nĩ ta ũrĩa arĩ naguo mĩaka 20 mĩthiru. Ona nĩ rĩrĩ wĩthĩ-inĩ wake atĩrĩrĩ nĩ aracokio kwĩ design ya Ngai ya mũtũrĩre wake ĩrĩa Ngai abangĩte. Ũrengugĩte Jeremia erirwo ndagũthurire ngĩgũitĩrĩria maguta, kwĩ andũ maitĩrĩirio maguta ma gũprosper kĩbiacara ona matanagĩa kuo. Good. Niĩ kwenda tũririkanie kanitha-inĩ, kanitha ũrĩa mũndũ angĩũka, tondũ thutha ũyũ nĩ kwenda andũ moke kanitha-inĩ na gĩcoke ũtũhe namba yaku ya thimũ. Amen. Ngugĩte kanitha witũ ngĩenda gũka kanitha witũ wĩ handũ hetagwo Rwaka wahĩtũka Rwaka town ũkĩambata na Limuru handũ hetagwo Gacarage Junction. Na ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ umĩte na Nairobi ũkĩhũthĩra ngari cia public ũgũthiĩ harĩa Koja Mosque, woe ngari iria igeraga route 114 ũmere makũigĩre Gacarage Junction, kanitha witũ wĩ hau. No ũngĩwaga ũrie God of Wonders ũkwĩrwo nĩ area
God of Wonders nĩ ũĩkaine hau Gacarage Junction na Rwaka guothe ũkiuma na Limuru ũkuoya ngari iria ciũkaga Rwaka wahĩtũka taũni ya Ndenderu stage ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Gacarage Junction na waigĩrwo hau kanitha witũ nĩ ũkuona kĩbaũ kĩrĩ o hau na nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ibada itũ ya Deliverance ĩyo twĩkaga Thursday kuma thaa 10 nginya thinacara na nuthu na ibada ya kiumia to mũthĩ kuma thaa 4 na nuthu nginya thaa 6:45 amen. Thengio ũgũtũhe namba ya thimũ ũcoke ũtũhingĩre na mahoya. Amen. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 457 400 0724 457 400 amen. Na no utume niĩ ndiĩtagia andũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ndĩmeraga no ma support ũtungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa na Ngai no amarathime na amambararie nĩguo amen. Thengio kindĩra ũhoro ũcio na mahoya. Amen. Amen. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndahoera mũtwĩroreri harĩa hothe aratwĩrorera Mwathani toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra na ũndũ wa kĩndũ gĩkuĩte kũhutania na maguta na hinya wa Roho Mũtheru na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ muoyo kĩndũ kĩu gĩkuĩte no kĩhote kũriũka na kĩhote kũgĩa na muoyo rĩngĩ. Jehova Ngai ndahoera mũtwĩroreri harĩa hothe aratwĩrorera biacara iria ikuĩte na ũndũ wa maguta marĩa ũnjitĩrĩirie ndaiga biacara icio icokerere rĩngĩ ndaiga biacara icio iriũke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na arĩa matarĩ na mwĩhoko Mwathani ndamahoera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ umahe mwĩhoko wa gũtũra muoyo umahe mwĩhoko wa kuona rũciũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa othe arwaru ndamahoera kũhona na nĩ ndakũma mĩrimũ yume mĩĩrĩ-inĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ndathi ũhonio wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ndahoera mũtwĩroreri harĩa hothe aratwĩrorera Jehova Ngai reke kũgĩe na restoration reke Mwathani ũmacokie rĩngĩ kwĩ raini ĩrĩa wabangĩte mĩtũrĩre yao ĩkũgerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nĩ ndamahoera ũkĩrĩrĩrie kũmarathima na kũmambararia na kũmatheremia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na ndaiga maũndũ mao matuĩke restored thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona relationship iria ithũkĩte Mwathani ũcirestore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia amen. Ngatho mũno mũtungatĩri nĩ tondũ wa gũũka na gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ niĩ na kũrĩ aya matwĩroragĩra. Ngai wa muoyo akũrathime onawe ũgĩthiĩ kanitha-inĩ Ngai akũmenyerere na akũrathime na tũtigagĩcemania haha mweri 20 nĩguo amen. Thengio mũno Ngai atũkinyanĩria nĩ tũkonana mũthenya ũcio wa tarĩki 20 o mweri ũyũ wa kenda. Amen. Ngai akũrathime mũno mũtungatĩri. Amen. Wathi kanitha-inĩ akũrathime na arathime station ĩno ya Gĩkũyũ TV. Amen. Amen. Thengio mũno mwĩroreri tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera niĩ no kũhũmũka o hanini tu nĩ ngũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tabarĩra-inĩ ya gũkenga Sunday edition ndũgathiĩ haraya.